Weherie mita. Mahinda kwa mahinda gukoretwo na thigithigi ya maĩ marĩa maumĩte Kĩnyona mũtitũ-inĩ wa Aberdares rũgongo rwa gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a. Rĩmwe mĩberethi ĩgĩthũkangio, amwe a aikari makĩenda kũheagwo maĩ na thogora wa thĩ, na oho makĩenda marĩmage namo amu nĩo aramati a kĩhumo kĩu kĩa maĩ. Nĩ mũtugo ũrĩa mũnini wa komishina Kĩgumo Evans Gĩcarũ arauga ũroneka rĩmwe na rĩmwe gwĩcokera, haha akĩrutĩra arĩa mena itanya ta rĩu mũkana. Wahuni kadhaa every time kukiwa na jua kama hii ama kiangazi, unasikia wamepasua mapipes huko juu. Kama last week walifanya hivyo. Wabunge arĩa maciarĩirwo gũkũ Kĩgumo Betty Maina na Sabina Chege magĩkũmithia ateti arĩa marauga makoretwo makĩingĩrio ũteti ndeto-inĩ ĩno. Unasema mababu wenu ni wao walitengeneza maji, ni wao walichimba maji. Wewe na ujinga wako unaenda kuharibu mfereji. Watu wa Kigumo Hospital hawawezi fikiwa na maji. Na togokirire, matotigokira. Orera anake mathokie mifereji ya maĩ nigetha maĩ matigakinye na gũkũ. Na vile vijana wanashikwa magathiĩ igoti-inĩ makaheo bodi ya 305,000 na ndũrĩ ona ciringi ndũngĩhota kũmarutĩra. Na nĩ tũkoretwo na mũbango wa gũkũ Kĩgumo na he mbeca bilioni 1.3 tũkoretwo tũgĩetha cia mũrandi wĩtagwo Kandara Bulk, no mbeca iria nyingĩ cia mũrandi ũcio cirarehe maĩ gũkũ Kĩgumo na Maragwa. Marĩtie ũũ kĩharo-inĩ kĩa Mũthithi gũkũ Kĩgumo rĩrĩa Sabina ahũrĩte ikundi njeki akĩrĩkana gũkorwo akĩarĩra gĩtama gĩa gĩcigo gĩkĩ mbunge gĩa Kĩgumo mwaka-inĩ wa 2027. Okorwo nĩ maũndũ ma CDF nĩ cia MP, na MP ndangĩmũhe ũhoro wa maũndũ ma 2027 atamwĩrĩte rĩrĩa mwamũthurire amwĩkĩire atĩa nginya ihinda rĩrĩ. Kana tiguo andũ aitũ? Wanyu augire arenda gũthiĩ kũndũ anga gwĩtagwo wa Mũnyoro, ndiũĩ gwĩtagwo atĩa. Mwamũtũmire kũu inyuĩ? Nĩ inyuĩ mwamũtũmire kũu? Mbare ya Shumia Self Help Group. Kĩu nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩnene mũno, ona acio mekũheo ciringi 100,000. Thengiũ mũno. Mbeca icio maigua ndatara na ndauga tũcimathĩte na maitũ Betty sawa. Wangapi wanasema Mheshimiwa Sabina akuje hapa Kigumo asimame kiti cha mbunge? Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthithi Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.